Kuma Kĩrĩnyaga, kĩrĩ mbirũirũ, kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Oya, nĩ Jumaine ya tarĩki 10 mweri ti ũngĩ nĩ wa 2 mwaka nĩ 2026. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ wĩ gũtindia thayũ mĩhang'o-inĩ yaku ya gũkĩmathĩra ũboco wa o mũthenya, na nĩ atĩ wĩ thayũ, gũtikĩrĩ na mboco nange kũrĩa ũkĩrĩ na gũtikĩrĩ na cuma ndotu, na ithuĩ gũkũ gwa Kameme tũkoiga no thũmbĩ na rũhuho. Ndoka nĩ tondũ wa mũtambũrũko wa mohoro, no mbere ya ngũtambũrũkĩirie marĩa tũkũharĩrĩirie, twambe twamũkĩre matemo mamo. And upon recovering the body, we found she had been cut into two pieces, brutally murdered. Aikari itũra rĩa Rĩtĩtĩ, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũtabania mũrũrũngano thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa korire mũthĩ wa Jumamothi kuonekana wĩikĩtio irima rĩa kĩoro mũciĩ kwao, na thutha ũcio gũcina nyũmba ya mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno. Kanjũ ya magavana gwĩtia gĩikaro na spika wa mbunge ya Senate kũneana ũira wa kuonania atĩ amwe a memba kamĩtĩ-inĩ ya gũthũrima kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ makoretwo makĩmetia mahaki. Gũkũ nayo kamĩtĩ ya CPAC ĩkĩagĩra kĩene mĩario ya kanjũ ya magavana. President Uhuru Kenyatta cannot allow President William Ruto to divide the mountain. President Kenyatta and I and other leaders, Martha Karua, Justin Muturi, Mithika Linturi, will do whatever it takes to make sure the mountain is united. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua gũtetera President wa tene Uhuru Kenyatta, akiuga atĩ ndakwĩrorera mbara cikĩerekerio kũrĩ Uhuru. Where we sit, we have so far facilitated about 27 Kenyans to come back home, away from the front line. Na thirikari kuga gũkinyanĩria na rĩu nĩ mahotete kũhonokia Kenya 27 arĩa matwarĩtwo kũrũa mbara gatagatĩ ka Russia na Ukraine, akiuga ica ikuhĩ nĩ agũkorwo agĩcera bũrũri-inĩ wa Russia kwaranĩria na thirikari. Macio nĩ mamwe ma marĩa marĩ kĩondo-inĩ gĩakwa kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ ndĩragũtambũrũkĩria, njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ maathani ndomwangi nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kwa Ndĩng'orici, kũrĩa kaũntĩ ya Mũrang'a. Ndirĩ nyiki, twĩna wagaki wa mũthoni metha-inĩ ya wathĩrĩrie na njĩra ya ciĩko. Ngũnyita ũgeni na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtirithanie nginya rĩrĩa irĩkĩgera thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kũrokire gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Rĩtĩtĩ, Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa korire mũthĩ wa Jumamothi kuonekana ũikĩtio irima-inĩ rĩa kĩoro mwena ũcio. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ manyitanĩire na maabithaa a thima mwaki kuma Karatina kũruta mwĩrĩ wa Chantel wa Rũgũrũ kuma irima-inĩ rĩrĩ, na thutha ũcio macina nyũmba ya cũcũwe na mamawe wa kairĩtu gaka na arĩa kana ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo atabanirie gĩko gĩkĩ, thutha ũcio Matwara mwĩrĩ kana makua mwĩrĩ wa Warũgũrũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacibi, makĩenda manengerwo mwĩkũĩrwo ũyũ, makiuga ona atwarwo igoti-inĩ gũtirĩ kĩhoto gĩkuonekana. Edwin Bogwa nĩwe na riboti ĩno ya kĩeha. Nĩ nditimũrano ĩrĩa ĩrokire gatagatĩ ka aikari a itũũra rĩa Rĩtĩtĩ, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na maabitha a borithi thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 karĩa korire mũthĩ wa Jumamothi kuoneka irima-inĩ rĩa kĩoro mũciĩ kwao. Aikari aya arĩa mauma na marakara nĩ mahingire barabara nene ya Nyĩrĩ gũthiĩ Karatina, kũrĩa makirie mĩaki barabara-inĩ makĩenda kĩhoto gĩa Chantel Warũgũrũ gũthingatwo. Na ithuĩ twĩna ruo rũingĩ mũno ithuĩ aciari, tũkoria Mathĩra rĩ, nĩkĩ ciana citũ icokete kũragwo? Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere, nĩ kũroragĩtwo ningĩ kangĩ gakaga na gakoraga. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ Mathĩra itũ rĩ, karĩ ithuĩ? Marakara ma aikari aya maumbũrũrũkire thutha wa magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a thima mwaki kuma Karatina kũruta mwĩrĩ wa Warũgũrũ kuma irima-inĩ rĩrĩ rĩa kĩoro, kũrĩa thutha ũcio macinire nyũmba ya cũcũ wao na mamayo wa kairĩtu gaka na ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo atabanĩtie gĩko gĩkĩ. Twacarĩtie mwana ũcio, ahenereirio na thwiti agĩtũmwo nĩgetha agĩtigwo akĩnyitwo. Mwanake ũcio nĩ mũmaramari, nĩ anyitĩte ciana nyingĩ, ona ciana nĩ ciũrio ciothe nĩ inyitĩtwo. Rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ, Nyĩrĩ nĩ tũcenjerio nene a borithi. Thutha ũcio aikari nĩ makuire mwĩrĩ wa Warũgũrũ nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacibi, kũrĩa mwĩkũĩrwo ũyũ ahingĩirwo, makĩenda kũmenya ikinya rĩrĩa borithi matacũkĩtie. Tũrenda mwanake ũcio tũrerwo tũmuone, ĩĩ, tondũ nĩ tũraigua ruo, tũmwarĩrie atwĩre arekire ũguo nĩkĩ. Ĩĩ, tũkoria atĩrĩrĩ, mũndũ anyitagwo agacoka kũrekererio, gĩkĩ gĩko nĩ twakũmithio ũmũthĩ ũguo anyitĩtwo, tũtikenda kũmuona gũkũ, nĩ twaregana nake biũ. Hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ, borithi nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania aikari aya arĩa mekwendaga manengererio mwĩkũĩrwo ũyũ, makiuga wona atwarwo igoti-inĩ kĩhoto gĩtikuonekana. Kĩu gĩkĩka, tuoire mwana, twaruta mwana kĩoro, tuoka nake, thigari nacio nĩ ciũkire cioya mwĩrĩ na ciambĩrĩria gũtwagagia, cioya mwĩrĩ ciaikia tear gas. No korwo nĩ mokire, korwo nĩ mokire na thayũ matwĩtie mwana, nĩ tũngĩmanengerire, no rĩu mokire na bunjo, moka matũhũra na tear gas. Mothe nĩ moka na rithathi makwendaga gũtũraga. Mwana nĩ ithuĩ twerutĩra kĩoro, tio maruta kĩoro. Twamũruta rĩ, moka na rithathi nĩ gũtũraga mangĩatũraga. Nĩ ndatigwo mũndũ wa mũico anyitĩte mwana ũcio. Aikari aya nĩ macakaĩte kumana na ciĩko cia ciana nini kũragwo na njĩra ya magigi mwena wa Mathĩra, na gũtirĩ ikinya rĩtacũkagio. Nĩ tũroria thirikari, ona tũngĩgĩkorwo atumia na athuri a gũkũ matikĩrĩ ega, nĩ tũrorerwo ciana citũ cia kairĩtu na cia kahĩĩ, nĩ ciũragirwo mũno na tũkinyĩte handũ kinya tũkarigwo nĩ atĩa. Let our police officers know that they need to do better. We as a community also need to do better, because tunaishi na hao watu, tunasema wamewahi kitendo kama hiyo kwingine, unapata mamake ni anamtetea mwingine, anatetewa na mwingine. We as a community, we also need to take charge. Ũyũ nĩ mũthenya ũmwe tu thutha wa aikari a Njogu-inĩ, Mathĩra, gũtabania mĩrũrũngano kũrũmĩrĩra kũra gwa kairĩtu gaka ka mĩaka 9. I'm appealing to the relatives and the public and the general residents of Mathira to give the police time to investigate the issue. There is need to have the justice done. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Mathĩra, Mathĩra Nyĩrĩ, Mathĩra marĩa tene metagwo ma gĩthomo, kairĩtu ka mĩaka 9. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, nĩ atĩ mbunge ya Senate nĩ ĩkũmithĩtie itua rĩa kanjũ ya magavana mũthenya wa ira rĩa kuga matigũcoka gwĩkinya mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, nĩyo CPAC, makiuga nĩ maranyamario hĩndĩ ciothe mekinyie mbere ya kamĩtĩ ĩno na gũthing'ĩrĩrio maheane mahaki. Senator kana Senate kũhĩtũkĩra Speaker Amason Kingi nĩ ũrĩtie magavana meyumĩrie angĩkorwo marĩ na ũira mũiganu wa kũrũgamia mateta maya, na maremwo nĩ ũguo metheme gũthũkĩria maseneta rĩtwa. Nayo kanjũ ya magavana nĩ yanĩrĩire kana nĩ yanĩrĩire gũkorwo ĩkĩandĩkĩra Speaker wa Senate Amason Kingi marũa kũmũtarĩria mateta maya, makĩhoya kũgĩa na gĩikaro nĩguo gũthugunda njĩra njega ya gũthiĩ na mbere na ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge ici cierĩ. Mworo wa Ndũng'ũ nĩwe, Mworo wa Gunya nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ndũgamano gatagatĩ ka mbunge ya Senate na kanjo ya magavana bũrũri-inĩ nĩ ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria kũrũmĩrĩra mĩario ya magavana mũthenya wa ira magĩkuruhania kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC na gũkorwo ĩkĩmanyamaria na kũmetia mahaki. Ũmũthĩ maseneta makĩria kuma kamĩtĩ ĩno makũmithia mĩario ĩno ta igeria rĩa magavana kũũrĩra wĩra wao wa gĩgatiba gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing responses, we'll embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. They embarrass themselves by the things that they are doing with the public resources that they've been given. It is embarrassing that a county can spend money on frivolous things like those. It is not Sifuna who expended that money. So they come here unprepared, no proper documentation. You try to follow a conversation, they run away from their own documents. It happens here all the time. If what you're doing is right, utaogopa. If you're doing something wrong, utaanza kuwawanika. Magĩtongorio nĩ spika wa Seneta Amason Kingi, maseneta morĩtie kanja ya magavana gwĩthema kũmahaka ndoro matarĩ na ũira o wothe, gũkũ makĩmera angĩkorwo marĩ na ũira o wothe wa mateta maya makoretwo namo meyumĩrie na gũtemania ũira ũcio honge-inĩ iria ciagĩrĩire. Instead of gossiping and mudslinging, provide evidence to support any allegations that you might have on the conduct of members of the Senate. But we will avail ourselves very readily and very quick if the conversation is about the drought situation in the 23 counties. Because the Senate is constitutionally mandated to summon your people so that you can account for the resources that you've been given by the people of Kenya. The Council of Governors has to be told in no uncertain terms that there is 67 senators. And they think if you substitute Sifuna with somebody else, that other senator will ignore the fact that you spend money on Christmas lights. Which senator in that house did not take the oath Sifuna took? All of us will ask about how you're spending money. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri mũthenya wa ira, magavana maranĩrĩire kũgomera cikaro ciothe cia kamĩtĩ ya CPAC kumana na mateta maya mao nginya rĩrĩa makagĩa na gĩikaro na ũtongoria wa mbunge ya Senate gwetha kĩhonia kĩa mateta maya. Ũmũthĩ maseneta makĩhĩta kwaga kunanĩra njũng'wa na magavana aya makĩria maũndũ-inĩ megiĩ gũthingatithia ũigĩrĩrĩku wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. But we are concerned that the Council of Governors is becoming a gossip club, and that the Council of Governors is becoming a trade union to defend impunity. We will not avail ourselves as a Senate to discuss gossip. Baba would have been a very sad man today to know that a majority of the senators being accused of harassing, extorting governors actually no DM. Ũmũthĩ kanja ya magavana ĩkĩhithũria nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkĩra spika Kingi makĩenda kũgĩa na gĩikaro nake nĩguo kwarĩrĩria maũndũ maya, makĩhinyĩrĩria ti kũrĩra marorĩra wĩra wao wa gĩgatiba wa gũtarĩria ũrĩa mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa mũingĩ. Something's got to change in that particular committee. We've been accused of suspending the constitution. No, we're not suspending our constitution. Yes, we respect Senate's role in oversight. All we're saying is it must be exercised responsibly. No na thengia wa mĩkana ĩno ya mũthenya wa ira, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu nĩ akinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ gũtetera mahũthĩro ma thirikari yake ya kaunti. Gũkũ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ng'athirie gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ta ũrĩa agũtanyĩtwo. Ushered out by the Sergeant at Arms. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Have a safe journey. Well, tũgĩtigana na cia ngucanio ĩgiĩ magavana na senators tũkwamba gũkorwo tũgĩthwo mũroro hanini no kahinda gatarĩ cono gũkorwo ngĩcokereria njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X at Kameme TV Kenya, ka thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũgakwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Nĩ ndĩracoka. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa. kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota Bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova Bouquet on your dish decoder and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Oya, nä twagäcokereria na ndärathiä na mbere na gå kå menyithia bå rå ri watinda å gä kä gariå ra må thenya wa å må thä ta å rä a twatinda tå gä kä hang'ä rwo na tå kä mathä rwo nä andä ki aitå a mohoro. Thengiå må no makä ria nä tondå inyuä må rathiä na mbere kå nyitanä ra naniä no gå korwo ngä må tambå ra mahinda matakä rä kå raiho. Tũgĩthiĩ na mbere, ndundu ya mamĩnĩsta nĩ ĩhĩtũkĩtie kũrekererio gwa ciringi birioni 4.1 cia gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ng'aragu icigo-inĩ iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria bũrũri-inĩ. Kũringana na ndundu ĩno, ikĩro cia ng'aragu nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka kuma mweri wa Januarĩ mwaka ũyũ kumana na wagi wa mbura ya kũigana kĩmera-inĩ kĩa mũthia wa mwaka mũhĩtũku. Matthew Ndung'u nĩwe na riboti ĩno makĩria. Ici nĩ mbica cia mĩgũnda mĩũmagaru na mabebe momũ mĩgũnda-inĩ, kĩonereria gĩa ikĩro cia ng'aragu icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka o gwakĩa. Andũ mirioni 3.3 nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno, na namba ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kuongerereka nginyagia andũ mirioni 3.6. Rĩu thirikari ĩkĩheo rũtha rwa kũrekereria ciringi birioni 4.1 gũthaitĩra andũ aya. Overall, 3.3 million people across our country are affected. And we also need food to reach our schools to make sure that our learners are not disrupted by the ongoing drought situation. Ng'aragu ĩno yumanĩte na wagi wa mbura ya kũigana kĩmera-inĩ kĩa mũthia mwaka mũhetũku, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ na mahiũ kũhatĩrĩrĩka na njĩra nene nĩ ng'aragu. The performance of the last rains, October to December season, was suboptimal. They did not perform very well. So many counties, up to 23 counties, are in need of support in terms of human food, and livestock feed, and other drought mitigation interventions. Icigo iria hutie makĩria nĩ Mandera, Wajir, Kwale na Kilifi, na kaunti ingĩ 12 nacio igĩthiĩ na mbere na kwĩrorerwo thutha wa kwĩrĩkana onacio nĩ hutie nĩ thĩna ũyũ. We have resolved to upscale the interventions. We have also resolved to diversify the food available so that we can take care of sensitive special sections of society. Akĩaria na andĩki a mohoro, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte kaunti 23 nĩcio irabatara ũteithio wa naihenya. We are taking a little long for the food to reach the population in their areas, and therefore we've directed that those teams be activated, and we are going to work through a better supply chain and last mile delivery program going forward. We are also making interventions for water tracking for livestock and for people, and we're going to request for that process also to be expedited. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. President wa tene Uhuru Kenyatta ndangĩtĩkĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩgayanio kĩũteti nĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ akiugĩrĩria President William Ruto gwetha ndũgũ ya kĩũteti na Uhuru wa Kenyatta nĩ ringĩte ihiga na gũcũngĩrĩria ateti a mwena wa thirikari kwambĩrĩria kũmũrutĩra mĩkana. Rĩtwa rĩa President wa tene Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte rĩronekana ta rĩgũthiĩ na mbere na gũthukanĩrio amu ica ikuhĩ gĩkundi kĩa atongoria a mwena wa thirikari nĩ mararutĩire Uhuru mũkana makĩmwĩra atĩ abatiĩ gũtigana na ũteti arĩ ta President mũhurũku wĩra na kwaga ũguo nĩ ekũrũgamĩrio mbeca iria arĩhagwo. Very well, good people. No mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ erekeire atongoria aya na njĩra nditũ akĩmera atĩ Uhuru arĩ na kĩhoto gĩa gĩgatiba kũhũra ũteti na mĩkana yao no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. I don't think President Uhuru Kenyatta can give up his constitutional obligations because of allowances. President Uhuru Kenyatta is not a poor man. He's a Kenyan who has worked hard. He's a Kenyan who has money and resources. And I don't think the President Uhuru Kenyatta can be told to shut up so that he gets allowances or he doesn't get. Gachagua augĩte atĩ mĩario ya kũng'ethera Uhuru ĩraumana na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũng'etheire President William Ruto makĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na atĩ Ruto nĩ akoretwo akĩnyotera gũcokereria ndũgũ yake na Uhuru no gũkaringa ihiga. The Mount Kenya region, those who voted for him, those who voted for Raila are all against him. He had hoped he could persuade President Uhuru Kenyatta to assist him to divide the mountain. Even when he went to cry to him in Ichaweri, he was there on a mission to see how he can get President Uhuru Kenyatta to see whether in one way or another he could cause some confusion and the mountain is divided so that the mountain vote does not go to somebody else. Hamwe na ũguo Rigathĩ augĩte atĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kuma kĩrĩma-inĩ nĩ mararutithania wĩra hamwe na Uhuru nĩguo kũnyitithania kĩrĩma na akanyũrũria mĩario ya President Ruto ya ica ikuhĩ ya kuga atĩ igeria rĩa Uhuru kũriũkia Azimio hatarĩ na kĩama kĩa ODM nĩ tũhũ. President Uhuru Kenyatta cannot allow President William Ruto to divide the mountain. President Kenyatta and I and other leaders, Martha Karua, Justin Muturi, Mithika Linturi, will do whatever it takes to make sure the mountain is united, because that vote is very important to this country, and it is a vote that will help the rest of Kenyans get rid of William Ruto. So I want to ask William Ruto to stop sending junior leaders to abuse President Uhuru Kenyatta. Mĩario ĩno ya Gachagua yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mwĩhoko atĩ Uhuru na Gachagua nĩ marĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ marĩ hamwe na Gachagua nĩeranĩire atĩ nĩekũrũgama na Uhuru. They have no moral authority to address President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta is the retired president of the Republic of Kenya, a statesman, a very serious nationalist. Ihinda-inĩ oro rĩu Gachagua nĩokĩrĩire Ruto nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte ndonanĩtie mũbango mũkinyanĩru wa kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩng'etheire Akenya matanyihĩire mirioni 3, akiuga atĩ rĩu nĩ ihinda ng'aragu ĩno yanĩrĩrwo ta kĩng'ũki gĩa gĩbũrũri nĩguo andũ a wendi mwega kuma bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri moerere. William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũrĩ o thĩinĩ wa cia ũteti nĩ atĩ thengia wa kĩama kĩa Jubilee gũkorwo kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya mwena wa mũng'ethanĩro, atongoria a kĩama gĩkĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria nĩ makarũgamia ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ta mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Makĩria hĩndĩ ya icera rĩao rĩa kũhingũra wabici kaunti-inĩ ya Nakuru, atongoria aya nĩ ma kana nĩ mathing'ĩrĩirie Matiang'i no agakorwo arĩ ndebe-inĩ na makĩenda kana makiuga no megũthiĩ na mbere na kũnyitana na mwena wa mũng'ethanĩro nĩgetha magakorwo marĩ na ũnyiti mbaru mũnene guoka nĩ mwaka wa 2027 na mahote kũruta thirikari ĩrĩa ĩrĩho gĩturwa-inĩ. Wanjeri wa Kariũki no ena riboti ĩno makĩria. Atongoria oro hamwe na arũgamĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kuma itoka itiganĩte nĩmekwĩyumĩrĩtie nĩguo kũnyita mbaru mũrirũkia wa bendera ya mũtongoria wa bũrũri kĩama-inĩ gĩkĩ nĩwe ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Akĩaria wabici-inĩ cia kĩama gĩkĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru iria ihingũrirwo ũmũthĩ, Matiang'i augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ hatĩka-inĩ nene na harĩ bata akenya matue matua marũmu ma kũũkombora. Sisi tunataka kurudi kwa serikali, turudishe nchi yetu kwa barabara, sababu tulikuwa kwa uongozi wakati Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa rais. Mliona pia tulikuwa na Linda Mama, si mliona tulikuwa na Linda Mama? Mliona tulisimamia elimu vizuri sana. Hatutukuwa na hii maneno mnaona hapa eti watoto hawaendi shule. Mambo ya afya hii imeletwa siku hizi, sarakasi zinaitwa SHA. Sisi tunataka kutoa hiyo yote, tutarudisha mahali tulikuwa vizuri, nchi ingie kwa barabara. Seneta wa Kisii Richard Onyonka augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kũhotomia motungata ma mũingĩ ũndũ ũrĩa ũritũhĩirie akenya mĩtũrĩre. Kwa wale ambao hamjui, mimi ndio senator wa Kisii kwa pati ya ODM. ODM ile ya kina Babu, ile ya Sifuna, ile ya Matiang'i, hii hapo ndio sisi iko na tumewaambia wale wanataka kukula chama cha Raila, kama mnapenda William Ruto, wacheni na ODM, enda UDA. Mũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee Kĩambi Gĩtũra augĩte arĩa othe maranyotera iturwa cia kĩama kĩa Jubilee nĩmekũheo mĩeke ĩiganaine. Watu lazima tusanyane, na that is the reason why tuko na mission Jubilee operation rudi nyumbani. Wale walikuwa wanaenda kutangatanga, nyumba yenu ni hii ya Jubilee. Kwa hivyo kila mtu ajitahidi kwenda kuleta watu kumi kumi. Ningetaka kuambia kwamba kama Secretary General, kila mtu atapata nafasi, kutakuwa na free and fair and transparent elections. Kwa hivyo nawaambieni, hakuna mtu atanunuliwa, hakuna mtu atanunua kiti. Yule mtu atachukua kiti ni mwananchi ataamua. Rĩu kĩama gĩkĩ kiugĩte nĩ gĩkũhũra kambĩ mĩena yothe ya bũrũri nĩguo kwendia kĩoneki kĩao kũrĩ akenya mbere ya gĩthurano kĩnene. Na kule pwani sisi tumeamua ya kwamba rais wetu anayekuja wa sita si mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Na kule sisi tumeamua tunapeperusha bendera ya Jubilee. Ukitoka hapa nenda huko nje uwe balozi wa Jubilee. Uende upeperushe bendera katika kila constituency. Wale wenzetu wengine katika upinzani tuko nao kama wale ambao pia wanataka urais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya na wale wote, wale wote ni ndugu na dada zangu. Tunaongea polepole, nyinyi wananchi mtatuamurisha vile mtajua, lakini mnaelewa mambo ya kama ni kazi mnataka ifanywe, mnajua ni kitu gani mtafanya. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Oya, nĩ ngatho wa Njeri wa Kariũki. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ thirikari kũgerera ministry ya maũndũ ma na nja wa bũrũri yugĩte nĩ ĩhonoketie Akenya 27 bũrũri-inĩ wa Russia arĩa matwarĩtwo kũrũa mbara gatagatĩ ka Russia na Ukraine. Minista mũnene Musalia Mudavadi oigĩte Akenya aya macoketio gũkũ bũrũri-inĩ, uge ũyũ ũgĩũka thutha wa mũng'ethanĩro gũkorwo ũgĩũkĩrĩra thirikari nĩ kwaga kũhe Akenya ũtheri wĩgiĩ agents arĩa maratwara Akenya bũrũri-inĩ ũcio. Mwaura wa Ndung'u nĩwe na riboti ĩno kĩhinyio. Riboti cia Kenya gwikora mbara-inĩ ya Russia na Ukraine ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene na marigĩrĩrio gĩgakorwo arĩ kĩrĩro kiumanĩte na ikuũ ici amu mĩĩrĩ ĩtigagwo kũrĩa mbara ĩcacĩte. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩro thirikari ĩkĩũrio ĩtarĩrie arĩa marahũthĩka ta agent a ũkinyanĩria thũgũrĩ ĩno ũndũ ũrĩa thirikari ĩtarĩ ĩrahithũria na handũ-inĩ ha ũguo thirikari kũgerera minista mũnene Musalia Mudavadi yugĩte Akenya 27 nĩ mahonoketio. Where we sit, we have so far facilitated about 27 Kenyans to come back home, away from the front line and away from what they thought were different jobs, but lured into battle. We have seen loss of lives. Kũgerera ũnyitanĩri wa thirikari ya Kenya na Barothi Peter Mathuki bũrũri-inĩ wa Russia, Mudavadi augĩte nĩ mũbango ũgũthiĩ na mbere kuona nĩ Akenya aingĩ marĩ mbara-inĩ ĩno na njĩra ya gũtwarwo kĩa hinya. Why are you letting Kenyans be taken to Russia, to Ukraine, to fight? People who are not even trained, they are not military personnel. Wanafika pale wanapewa uniform, na wewe hapa rais huwezi comment. Wazazi wanashinda wakilia kila wakati, mtoto hajulikani yako hapo. The next thing we hear, mwili imepatikana. For how long do you want these parents to continue suffering? Ukiwadanganya ati ni kazi unawapatia majuu. Lengo letu kwa mfano ni kuhakikisha kwamba tunaanza utaratibu wa kuweka proper bilateral labor agreement vile tumeweka na Ujerumani na Austria na mataifa mengine. Ni vizuri pia tuangalie tuweke na Urusi, ili wale ambao wanaenda, tunajua utaratibu ambao unatumika, na haya yote yatatendeka tu ikiwa tutawasiliana na tushirikiane na serikali ya Urusi. Igũrũ wa ũguo Mudavadi augĩte we mwene nĩagathiĩ Moscow Russia ica-inĩ ikuhĩ gũtaũkwo nĩa marakinyanĩria thũgũrĩ ĩno. Kwanza balozi wetu kule Urusi Bwana Mathuki amekuwa akihusika sana, amekuwa na mikutano na mawasiliano na zile idara ambazo zinahusika kule Urusi, na hivi karibuni pia nataka nimepanga niwe na ziara ya kwenda Urusi ili tuzungumze jambo hili miongoni mwa mambo mengine. Gũkĩrĩ o ũguo Mudavadi augĩte President William Ruto nĩ araranĩria na thirikari ya Ukraine nĩguo akenya arĩa maikĩtio ngono mbara-inĩ ĩno macokio bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Oya, tukwamba gwikiria oro hanini rĩngĩ no ngũkorwo ngĩcokereria kahinda gatarĩ coho na mohoro mangĩ maingĩ ndũkavacie mĩtambo. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, wase iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial star 423 hash. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ, matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ, igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ. Mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ũkwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ, twendagia na ciringi 150 harĩ kiro. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie, twendagia na ciringi 1,500 harĩ kiro. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Oya ngatho cia mwanya ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Aikaria matũra ma Thimũ, Kagio-inĩ, Gĩturi na Kagongo wodi-inĩ ya kana wodi-inĩ cia Inoi na Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũkorwo makĩrũrũngana magĩteta nĩ kwaga gwa thitima itũra-inĩ rĩu kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. Kũringana na aikari aya, transformer yao ĩrĩa mahũthagĩra yathũkire tene na kũmatiga nduma-inĩ magĩtangĩka makĩria, kana andũ arĩa makoragwo marĩ na mũrimũ wa cukari na arĩa mabataraga gũkorwo makĩiga ndawa ciao thĩinĩ wa fridge. Moigĩte wagi wa thitima nĩ ũcũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko cia ũgaku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu na njĩra nene. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩamũkĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ coho, na tũkwamba gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka riboti ĩngĩ kũrĩa mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩkorirwo ĩgĩtharara kwa ihinda barabara-inĩ nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru itũũra-inĩ rĩa Soko Mjinga Kĩnangobu, thutha wa mũingĩ wa Magumu gũkorwo ũkĩhinga barabara ĩyo makuĩte mwanake wa mĩaka 19 gĩtanda-inĩ gĩake nĩguo makorwo makĩhũthithia mbeca arigitwo. Mwanake ũcio akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ kwa ihinda na magũrũ make makagĩa na wũimbo mũnene, kũrĩa rĩu marambĩrĩirie gũkorwo makĩbutha. Jimmy wa Muthoni nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Rĩa Kangũcũ Magumu Kĩnangobu ugĩte ũtharirie nyũmba ya mwanake ũcio mwena na kũmũruta na nja na gĩtanda gĩake kinyagia barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩguo kũmwethera ũteithio, kuona nĩ akoretwo na mũrimũ ũyũ kwa ihinda. Maugĩte mwanake ũyũ aumĩte mũciĩ wĩna ũkĩa mũnene na nyina nĩ agũmĩirwo nĩ thĩna wa meciria. Nĩ tũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mũtumia mũrata wakwa. Mwana wake atũrĩte mũrwaru na nĩ arwarĩte ihinda, na ira nĩ harokire atumia tũrakĩnyitana nae, tũranyitana nao, tũrona tũke tũmũteithie tondũ mwanake ũyũ nĩ arwarire, ndangĩhota gũikara thĩ, ndangĩhota kwĩĩkĩra ũndũ, ona ndangiuma harĩa arĩ. Mũingĩ ũyũ ũcokire kũharaganio nĩ maobitha a birithi arĩa moire mwanake ũyũ na kũmũruta barabara-inĩ nĩguo mĩhang'o ya ũkui ĩcokererie. Tukĩmũteithia tukĩmũtwara JM, tũcokeri kaunti ĩyo ngatho tondũ no magĩtũteithirie na ambulance, no rĩu nĩ maheire mwana rũtha atarĩ mũhonu, oka ikara gũkũ mũciĩ mweri ũmwe na nuthu, tũgĩcoka tũkĩmũtwara Kijabi. Kijabi nakuo tũroima ahonete nginya magũrũ ti ũũ mararĩ kĩndũ mweri wa 10 nginya rĩu mweri wa 2 ndirakoretwo ngĩũka, no rĩu rĩrĩa ndokire kũmũrora ndĩrakora ningĩ nĩ ambĩtie gũbutha magũrũ, na nĩguo ndĩretirwo nĩ andũ a soko arĩa makoretwo magĩũka kũmuona, maranjĩra mamobilize andũ tũteithanie ũhoro wa gũteithia mwana ũyũ kũmũtwara thibitarĩ. Thutha mũtheri ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua nĩ ĩtũmire kanyaga na gũtwara mwanake ũcio thibitarĩ wa JM Oro Karau. Ithuĩ twaamua kũruta mwana ũyũ nyũmba tondũ akoretwo gũkũ e mũhingĩre nyũmba. Mamu wao akoretwo ena thĩna wa meciria na nĩ erĩtwo Kĩjabi ambi kũnyua ndawa cia meciria, na ndikwĩhoka nĩ anyuaga ndawa icio. Mwana ũyũ akoretwo e gũkũ nyũmba na nĩkĩo twaamua mũthenya wa ũmũthĩ andũ moka tuonganĩra meciria twamũruta nginya nja. Mũgambo wakwa no ũkawĩtĩka, especially atumia a gwitũ soko mpya, nĩ ndoka nao ũguo tũkĩhuhaga biringi, nĩ mwatũigua na twagĩra soko ĩrĩa ũguo mwetĩkĩra gũka. Ngai wa muoyo na wa ũhoreri amũrathime. Amen. Na amwĩke wega. Mũingĩ ũyũ nĩ ũririe atongoria arĩa athure Nyandarua gũteithia mwanake ũcio nĩguo arigitwo. Ihoya rĩakwa nĩ mũndũ wothe ũngĩkorwo ena hinya wa gũteithia mwana ũyũ, tondũ ĩno nĩ ndwari nene na ĩrigĩte nĩ atĩa, tondũ magũrũ maya nĩ moru mũno. Ũguo njokie ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa moka mũthenya wa ũmũthĩ, na hoe thirikari itũ nĩ wega kũrora andũ ta aya makoretwo me mĩciĩ-inĩ marĩ arwaru, tondũ mena mathĩna maingĩ. Ta rĩu wona twathiĩ JM twerirwo tũgate SHA na tũkĩ register, twathiĩ Kijabi after mweri ũmwe ningĩ tũkĩrwo tũ register mwaka mũgima 6,000, na ti mbia tũkĩrĩ nacio, no andũ makoretwo makĩruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Oya, riboti ĩngĩ nĩ atĩ ũthuthuria wa postmortem wonanĩtie atĩ Shalil Odhiambo, mũrutwo wa mĩaka 21 thukuru-inĩ wa KMTC, akuire kumana na nguraro cia rithathi ya mũtwe ĩrĩa ĩrekũĩrwo kũrathũkio nĩ abithaa wa borithi hĩndĩ ya mũngũrũrio mwena wa Huruma gũkũ Nairobi. Bamĩrĩ ya mũrutwo ũyũ rĩu ĩrenda kĩhoto, gũkĩrĩkana atĩ abithaa ũrĩa wagerire ngero ĩno nĩ mũndũ ũĩkaine wega. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Mortuary gũkũ Nairobi, bamĩrĩ ya Cheryl Adhiambo yuma na ihinda iritũ makĩharĩrio kwamũkĩra riboti ya ũthuthuria wa mwĩrĩ ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ. Alice Osumba nĩwe ũkũrũgamĩrĩire bamĩrĩ ĩno hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ kũrĩa riboti yonanirie atĩ Cheryl akuire kumana na nguraro ya rithathi ya mũtwe. It was a single gunshot wound. I know the doctor will give a report, the pathologist will give a report, but what I've seen, it was a single gunshot wound which entered on the left side of the face and exited on the right side of his head, the lower part. Cheryl wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ararĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa KMTC mwena wa Mathare ĩndĩ araikaraga na aciari ake mwena wa Huruma kũrĩa atũnganire na gĩkuũ gĩake tarĩki 7 mweri ũyũ gũkĩrĩkana arathirwo hĩndĩ ya nditimũrano ya maabithaa a borithi na ekinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. I've seen the way she bled in the brains, and my heart has bled because her dreams have been shattered, just like the gunshot wound shattered her brains. Cheryl did not have to die at all, if at all. She did not have to die. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩrurumũrĩte marakara kuma kũrĩ aikari oro ũndũ ũmwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ arĩa makũmithĩtie ciĩko cia maabithaa a borithi kũhũthĩra ũru matharaita mao ma wĩra. According to information out there is that this officer is very well known and that this officer is notorious for shooting and killing. Force must be used very sparingly, and even when it must be used, you must explore other means of disabling any person who is a threat to another life. But in this case, there was no threat. Maihũrĩtwo nĩ kĩeha na ihoru bamĩrĩ ya Cheryl rĩu yugĩte kĩrĩa ĩrabatara no kĩhoto. Saa mengi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Yenye tumeomba tu ni justice ya Cheryl, haki yake. Juu Cheryl bado alikuwa mtoto mdogo sana, bado alikuwa mtoto mchanga. Sasa ni haki yake tu ndio tunataka. And my wish and my demand is that Cheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed from the for the officers and public works, all about the services. Maya mokĩte rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ cithing'ĩrĩirie atĩ no mũhaka ũthuthuria mbaranginyo ũtabanio na abithaa ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. We want this officer arrested immediately. We cannot remain silent. We can no longer remain quiet when Kenyans are losing their lives. The one or two people who spoiled the name of the police force do not belong there. They belong in prison. They must be given the maximum sentence available under the law. We stand here to unequivocally state that justice must be seen to be done for Cheryl. And that is not debatable. That is not subject of any further conversation. That is what our position is today. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Oya, na riboti ya Ngina wa Wandũrwa tũkwamba gũthomũra oro hanini no nĩ ngũcokereria tũtirihe mohoro na ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku ndũkatha cia mĩtambo. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo hihinya star 811 star 227 hash. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene. Narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Oya ngatho cia mwanya thengiũ nĩ tondũ wa ũrathiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na niĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV nĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mbunge ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩcokereirie cikaro ciayo ũmũthĩ gĩikaro kĩrĩa mambĩrĩirie na njĩra ya mahoya gwĩtia nyene mahinya ma gwĩtiria makũmbĩ o mothe mangĩgeria gũtebebia mĩrutĩre yao ya wĩra. Kĩhĩri kĩa MCAs matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Godfrey Mucheke nĩ mehĩtĩte kure kana kware matikũhe kanya ndereti oro yothe ya kũhagũra ngavana Kĩmani wa Matangi njama ĩrĩa kũratuĩka nĩ ĩrĩkĩtie gũthugundwo na mamirioni ma mbeca makaigwo nĩguo kuha MCAs metĩkĩre kũinũkia ngavana wao. Inĩ atĩ ndeto yothe yambĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ĩrĩ ũhotani nĩ thiri ĩrĩa MCAs a Kiambu matongoretio nĩ speaker wao Charles Thiong'o maheire gĩtĩo kĩa mwanya kũrĩa mahingũrire cikaro cia mbunge ĩyo na njĩra ya mahoya makĩmenyaga mwaka ũyũ marĩa mabangĩtwo igũrũ rĩa mbunge ĩno nĩ maritũ gũkĩra mwandĩko wa Kĩhĩndĩ. And we pray that you give him great wisdom to lead our county into great prosperity. Maheire Ngai gĩtĩo kĩa mbere metana na igũrũ makĩhoya nyene rũtha marĩa cia kĩroho mehitha harĩ mũmombi na metia ũgĩ wa gũtungata mũingĩ kũrĩ nyene na mehĩta gũtongoria na ma kũregana na mahaki ona maingĩha atĩa wĩra-inĩ wao. This assembly will not, and we are not ready to have an impeachment motion against the county governor called Kimani Wamatangi. We are here to be his co-workers, and we are focused to ensure that we finish this term more powerful than even we began. O makĩmenyaga atĩ gũtirĩ nyoni njega mwere-inĩ, MCAs aya matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Godfrey Mucheke mehĩta kũregana na mbeca iria kũratuĩka cigĩtwo keheri-inĩ nĩguo mahagũre ngavana wao Kĩmani wa Matangi. One of the commitments that we had with our people is not about coming here to fake some impeachments, but to serve them, to make sure that we transform this great county of ours. Maroiga ndereti ya kwagĩra kĩene ngavana wao ĩharĩrĩirio nĩ arĩa marenda gũthũkia wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩrwo aikari a Kiambu. Wĩra ũrĩa maroiga nĩ ũroneka wega ĩndĩ nĩ ũrararakĩra thũ cia ũthii wa na mbere. Ujue Kiambu ni tofauti, tunafanya kazi na inaonekana. Mimi tangu niingie hii bunge ndio nimeanza kuona rangi ya kaunti, hatukuwa tunaijua. Sisi ndio tulipitisha rogo hapa na iko inafanya kazi. Tulikuwa saa hii wakati kama na Matangi, na tunashukuru Mungu tuko na yeye tangu akuje ameanza mambo tumeona inafanyika. Speaker wa bunge ĩno Charles Thiong'o akĩhĩta kũruta wĩra wake kũringana na mũtaratara wa watho atekũguoyohio kana gũtwarĩrio nĩ mũndũ oro wothe ta rũhuho. There is no alternative to following the law. There is no alternative to the rule of law. The alternative to the rule of law is a very slippery path called the rule of the jungle. The rule of the jungle, unfortunately, means that there shall be total chaos and disorder. Mĩario ĩno ya MCAs na ũtongoria wa kaunti ya Kiambu yũkĩte thutha wa ndeto kumbũka atĩ kwĩna njama ĩthaganĩtio ya kũhagũra ngavana Kĩmani wa Matangi, njama ĩrĩa kũratuĩka ĩbarĩrĩirwo wega na mamirioni ma mbeca makaigwo keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩrĩa kũratuĩka gĩgũkũnjũrĩrwo MCAs nĩguo metĩkĩre gũtemania ndereti ya kũhagũra ngavana wao. This county assembly will never be used in the wrong reasons. And whatever thing that we shall pass on this floor of the House, it has to come from the convictions of the members and not something that has got interest from other people out there. There are only, we only have two options. Either do the right thing or do the right thing. There is no other two ways about it. So that is my firm undertaking and commitment. Like we have done before, we shall continue doing the same way. That one we shall not deviate. If we deviate from that path, we then start getting into problems. Onakorwo ndũgerekagwo ithanũ ũtegũtemwo gĩa gwetererwo nĩ kuona kana nĩ makũrĩ ũgũthĩgĩrĩria kũrehe ndereti ĩno na kana hihi yarehwo MCAs nĩ makuororwa ngoro moe mbeca mathigane gavana wao Kimani wa Matangi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Poor quality. Kuma Kiambu tũhiũke Kĩrĩnyaga kũrĩa aikari a matũũra ma Thimũ, Kagio-inĩ, Gĩturi na Kagongo wandi-inĩ cia Inoi na Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokire kũrũrũngana magĩteta kwaga gwa thitima itũũra-inĩ rĩrĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3 kũringana na aikari aya transformer yao ĩrĩa mahũthagĩra yathũkire tene na kũmatiga nduma-inĩ magĩtangĩka makĩria andũ arĩa makoretwo na mũrimũ wa cukari na arĩa mabataraga fridge nĩgetha maige ndawa icio. Hamwe makĩinaga. Nĩ aikari a matũũra ma Thimũ, Gĩtũri, Kagongo na Kagio-inĩ wandi-inĩ cia Kĩrũgũya na Inoi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa marokire mũrũngano-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ magĩteta gũkorwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũringana na aikari aya, transformer ĩrĩa marahũthagĩra nĩ ciathũkire, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie matigwo nduma-inĩ magĩtangĩka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nginya ũhagũku wa ũgitĩri. Turamuthaitha tukamera atiriri atongoria aitu ukai mwone thina uria twi naguo thitima ino ihutitie gituri gituri na ikabutia thimu o riu ni twaiyetwo mburi ni twaiyetwo ng'ombe ni turaiyeirwo nguku ciana itirathoma. Riu koguo turenda kumoria mathie obici-inĩ cia Kenya Power mamenye tũkũretera transformer rĩ tondu nginya ciana citũ na nĩ maramenya ũrĩa ciana irathoma these days ti homework. Aciari nĩ mambĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ nĩ thĩna wa maitho na ithuĩ nĩ twambĩrĩirie kũrwara ithũri nĩ ũndũ wa maguta. Koguo tũrenda kũmoria atĩrĩrĩ megũtuĩka atĩa na nĩ maratũbatara tũkorwo kuo nĩ ũndũ wao. Andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa cukari nĩo makoretwo makĩatĩrĩka makĩria kuona maigaga ndawa ciao fridge na rĩu matarĩ na thitima matirĩ na wa gwĩka. Laptop ĩno mũranyona nyitĩte aba ndaneirwo na mbeca cia nyota na kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaneirwo laptop ĩno thitima nĩ ciatuĩkire nĩ ciakũra koguo wĩra ũrĩa ndutaga online ndirahota kũruta nĩ tondũ ndirĩ na thitima. Nĩ mũrona charger nĩ ĩno ndĩna wifi no indo ici itiratuĩka nĩ cia kũndeithia. Kuma rĩrĩa ciorire mathĩna marĩa tuonete ona no maiyũre kĩondo na matahĩrĩrwo. Angorwo nĩ gũcanji thimũ tũthiaga distance hakuhĩ ta kilomita 1 ũthiĩ ũkone huduma nĩgetha ũcanjĩrwo thimũ na rĩngĩ ta ithuĩ tũtarahota gũthiĩ na magũrũ ũkarĩha kibikibi ũtwarĩrwo thimũ ĩyo ũcoke ũcokerio. Ningĩ harĩa hangĩ Kenya Power atongoria aitũ mũthiĩ mũtwarĩrĩrie gwa Kenya Power o rĩu nĩ tũronire atĩ mbirũ ya kĩrĩa ya thitima niĩ ngĩtwara o kũu ngĩmoria mbirũ no mwandehere ya 300 rĩ mũrathomire na ndũĩ na gũtirĩ thitima. Hĩndĩ ĩrĩa aikari aya mabatara mwaki wa thitima maratuma thabarĩ ya kilomita 2 gwetha ũteithio na ona mekinya wabici-inĩ cia kambuni ya Kenya Power matikoretwo magĩteithĩka. Nĩ twagĩte thitima kahinda kanene kuma mweri 25 last year na ng'ombe itirĩaga nĩ ũndũ subkata nĩ ciakuamire na maũndũ maingĩ magĩkuama nginya bombo cia maĩ iria ibũraga bohaũrũ tũtirĩ mwaki ona chanja citũ cia thimũ nĩ ciagire bata tondũ rĩu ona nĩ twagire gũcanjia thimũ nginya TV citũ itionaga. Rĩu nguga ona athuri nĩ morire mĩciĩ tondũ maikaraga taũni-inĩ nĩ ũndũ ndĩkoragwo na thitima. Rĩu nĩ mahoete atongoria mwena ũyũ kũmateithĩria macokerio transformer magĩe na ũtheri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Inoi na Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Ngatho cia mwanya wa inaina wa kerĩ tũkĩinĩkĩrĩria andũ erĩ atatũ tuge thwako-inĩ wa Kamacharia ũranjĩra tũnyitanĩire na andũ a Kiambu kũhoera kũhoera ũtongoria mwega na kũnyita gavana wao mbaru arute wĩra mwega. Mũndũ ũretwo Dr. Hope wĩ mĩtambo-inĩ thengio mũno makĩria ĩra gavana no mũhaka ĩra governors rĩu ĩno nĩyo ĩrĩa mũrũrũngano wa ma-governors nĩ mathi mathũrimwo nĩ senator kana nĩ senate nĩguo tũmenye ũrĩa mahũthagĩra mbeca. Nake mũndũ ũgwĩtwo Shiro Kubwa Seeds aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria kuma kũrĩa mwena wa Naivasha. Mũndũ ũretwo Gĩcohi wa Starehe, my brother, ũranjĩra tune from Thika town. It was good seeing you again. Thank you. Nĩ ma nĩ tuonanire ũmũthĩ thutha wa mahinda maraihu mũno makĩria. Ngatho cia mwanya. Njoroge Kaimanyi mechanic kuma kũrĩa mwena wa Thika. Thengiũ mũno makĩria. Nancy Nanzi ũranjĩra pamoja sana. Beatrice Geni ũranjĩra loving it. Asante sana. Mũndũ ũretwo atĩa ũcio ũngĩ na ihenya Musa Baobao nĩ ndakuona. Pastor Paul wa Free Area ũranjĩra kũrĩa Free Area Lanet Nakuru City. Samuel Gatia wa 2NK Sacco ngatho cia mwanya na mũndũ ũgwĩtwo Musa Baobao Kagenyi marĩ marĩ ngatho cia mwanya. Ũtukũ ndũrĩ watumwo Kenya ona ndugagwo ũhoro nyeni arokũmenyerera akũige wega kwa hinya wake tuonane matukũ mangĩ ma mwathani. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mary Maathani Ndoo Mwangi nake Maina nĩ kumoro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a tumana wagaki wa Muthoni metha-inĩ wa theri na njĩra ya ciĩko. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ, matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ, igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ. Mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ũkwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ, twendagia na ciringi 150 harĩ kiro. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie, twendagia na ciringi 1,500 harĩ kiro. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa, kohi huo murio. Machete, shwa, shwa, shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazima Kashike, DJ Karis. Kanyama tureke tukameruke nyumĩte kũraihu mũno. Nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Tangu miaka ya zamani, zamani, zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. We're kicking your year off in all her glory with more, because we've got you. You get it. We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira skiza tune Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Kuchomoka kwa wanadumu Roto, leo hii nimekuja kukuletea Lucky Box. Wanadumu Roto wameidhinishwa na BCLB, license number yao ikiwa ni 0001172. Wanadumu Roto wamekuletea Lucky Box. Hapa mtazamaji, wewe ndiye namba basi unajichagulia box yako moja, zote ni sita, box zote ni sita. Unahitaji tu kuchagua box yako moja na uwekelee kuanzia 50 bob hadi 1000, ujishindie 300,000 ama uchomoke na bonus, na ambazo ndizo mingi. Bonus kuna ya 70,000, kuna ya 15,000. Kwa hivyo hakikisha mtazamaji basi umeweza kuchagua box yako. Chenye na ambacho unahitaji kufanya ni kubonyeza star 420 hasha, unabonyeza star 420 hasha na kisha hatimaye basi unachagua box yako moja na unawekelea kuanzia 50 boba hadi 1000, unajishindia 300,000 ama 100,000 ama unachomoka na bonus ya 15,000, 70,000 na kuendelea. Kwa hivyo hakikisha umechagua box yako moja mtazamaji. Unahitaji tu kubonyeza star 420 hash. Bonyeza star 420 hash, chagua box yako hapo na unacheza na kuanzia 50 boba hadi 1000. Wanadumu Roto mtazamaji, nimesha kufahamisha wameidhinishwa na BCLB na wanakukumbusha kwamba na kweti huu mchezo unafaa kuchezwa na mtu aliyehitimu umri wa miaka 18. Bonyeza star 420 hasha, chagua box yako, zote ni sita, chagua moja na uwekelee kuanzia 50 boba hadi 1000, ujishindie 300,000 ama 100,000. Alright. Asante sana. Kuchomoka kwa wana Voltage ni kuchomoka mtazamaji, basi kwa wana Voltage Pictures Wana Green Right wakaweza kuhusika hapa basi ruti kando kibisha kuhakikisha kwamba na kweti basi picha letu limeweza kuandaliwa. Na mtazamaji, hapa bila shaka basi mwaka 2001 Amerika iliweza kuvamiwa na hapa bila shaka basi materrorist na ambao basi waliweza kuongozwa na Osama bin Laden, na kwa hivyo the federal government wakaweza kutengeneza hapa bila shaka basi threat notification highest level, ikiwa ni Whiskey Mike Delta. Ina maana gani? Weapons of mass destruction. Ni picha limeletwa kwako mtazamaji na wana Voltage. Na ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Hana John Kamena atakuandalia makubwa kwenye haya ya sinema Ethan na Embry. Vile vile bishi ataweza kuhusika ruti kando bishi kukuweza kukuandalia Michael Bradway atahusika kwenye here here sinema Brett Curien. Na Brett Curien akaweza kuhusika kwa njia moja ama nyingine. Brian Van Holt, wewe Brian Van Holt akaweza kuhusika vile vile. Bado ikuwabishi mtazamaji, ni kwenye ruti za introduction ya sinema. Lewis Tanner atakuandalia makubwa kwenye hari sinema. Holt McCarney akaweza kuhusika hapa bila basi ruti kando kibisha. Na mtazamaji, kuna kitu na ambacho hapa bila basi nataka uweze kuelewa. Kube Vice President ataweza kutembea hapa